Ndũgamano njerũ nĩ ĩyumĩrĩtie gatagatĩ ka mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni na mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua kũrũmĩrĩra ciĩko cia ica ikuhĩ kũrĩa andũ matharĩkĩirwo na makĩgurario ũru hĩndĩ ya mũcemanio wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Othe makĩorotana ta gũkorwo manyitire itemi harĩ gũtuthũka gwa gĩthagathago gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kĩoni nĩaugĩte nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona andũ ta aya makoretwo makĩnyamario nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao ya kĩũteti, kuona makoretwo magĩthing'ĩrĩrio kũnyita mbaru kĩama kĩa UDA no marega magatũngio mbara na nginya gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi. Ũteti ũyũ twĩnaguo wa mwaka ũyũ, tũtigwĩtĩkĩra twambĩrĩrie kũragĩrwo ciana citũ kana ciana cia ciana citũ. Na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho nĩ kuona ũgwati ũgĩũka makauga mbu. Angĩkorwo mwanake ũyũ rĩu nĩ agũtũra atũraga na hara cia kũhũrwo no ũndũ wa gũthiĩ mũcemanio wa ũteti wa deputy president, agekũo na ndarĩtie, agathiĩ akarutwo gatagatĩ-inĩ ka arĩa angĩ, akahũrwo wena mũtumia ũrĩa ũramoria kĩ. Kũringana na Kĩoni, augĩte marĩ na riboti atĩ mũmbunge wa Mathĩra Rigathĩ Gachagua nĩwe ũkoretwo agĩbanga gũtharĩkĩrwo kwa arĩa mataranyita mbaru UDA gĩcigo-inĩ kĩu, ũndũ ũmwe na nyanake iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya atongoria, ũndũ ũrĩa Rigathĩ ateanĩirie akiuga thirikari nĩyo ĩkoretwo ĩkĩguoyohia arũmĩrĩri a Ruto. Na nĩ ekĩrĩte andũ a Mathĩra heho, o heho ĩrĩa yarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na hau kabere. Andũ arĩa moĩ kwĩ hĩndĩ tũrathagwo gũkũ na nĩ arĩ thirikari ĩyo nĩ mũndũ waragia na gathimbo. Heho ĩrĩa ndĩronire Mathĩra nĩyo yarĩ kuo mĩaka-inĩ ĩyo ya 80s na 90s. Ta wĩyũrie, andũ mecoketio heho ĩyo rĩu nĩ mũndũ ũrĩ nja ya thirikari, ĩ mũngĩcoka mũikie kura mũhe andũ acio hinya wa thirikari? Njĩra ya kũiya gĩthurano na tũkũiya gĩthurano mũthenya ũrĩa wa mũico nĩ ya kũnyarira atongoria arĩa makoragwo na deputy president. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũiya gĩthurano, tondũ rĩrĩa wanyarira andũ acio, wamekĩra hahũ, wamagiria macarie kura, ũcio nĩ ũici wa gĩthurano. Twĩna atongoria aingĩ mũno marenda gũka kĩama kĩa UDA, no nĩ maraticwo nĩ DCI, magaticwo nĩ KRA, magaticwo nĩ ACC, magetigĩra gũka UDA. Ũcio nĩ ũici wa gĩthurano. Mũmbunge Rigathĩ ningĩ nĩokĩrĩire atongoria a mwahũ wa Azimio la Umoja kumana na ũrĩa makoretwo magĩkũmithia mĩario ya Ruto hĩndĩ ya icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika, akiuga marĩ na ũma atĩ kũrĩ na gĩkundi kĩa andũ marĩ na mũbango wa gũgathoga maumĩrĩra ma gĩthurano. Kũhũthĩra borithi kũgiria andũ meke campaign ciao, ũcio nĩ ũici wa gĩthurano, na nĩcio deputy president areraga andũ a Amerika na thĩ yothe ĩmũrĩke Kenya, nĩgetha atongoria arĩa mekuo, arĩa marageria kwenderia andũ a Kenya project kĩa hinya atĩ no nginya mũthure ng'ania, atĩ no nginya ng'ania atuĩke president wa Kenya. Ndeto icio no nginya ciario na no nginya cianĩrĩrwo, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcianĩrĩra. Maya nĩo rĩrĩ kĩama kĩa Democratic Party na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi kiugĩte gĩtirĩ na mũbango wa kũingĩra ngwatanĩro-inĩ o yothe ya kĩũteti, ĩndĩ nĩ meharĩirie gũthiĩ nginya gĩthurano-inĩ gũkũ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta wa Nairobi William Kabere augĩte marĩ na ũhoti wa kũgucĩrĩria namba nene ya aikia a kura. 65% nĩ mo andũ arĩa marauga nĩ madecidĩte marĩ nako, no harĩ na 35% ĩtarĩ handũ, na 35% ĩyo rĩ, nĩyo tũretha. Na tũrĩ kĩama kĩa Democratic Party nĩ tũĩ kũrĩ andũ aingĩ matarĩ na handũ maremenya no marengĩenda gũthura kana nĩ kĩama kĩrĩkũ mangĩenda gũthura. Acio nĩo tũrenda. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.